Karibu sana and we love you so much. Asante. All right. Twende sana. Yeah. Na mukire gitemu amuthi hore. Ndena mudi muno. Kogwa makita. Yeah. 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 Testing. Norikane thĩinĩ wa Rebesa Maisha nĩtũrakũnengereria mbeca nyingĩ mũno makĩria. Mbeca cigakũnengereria milioni igĩrĩ rũciũ mũthenya. No mũthenya ũmwe tũrakũnengereria ngiri 50 thĩinĩ wa paybill number ya 5241 harĩa akaunti nĩ mũkandĩka kiugo Inoro na no ciringi 100 peke yake wewe. Akĩina atĩa? Shahi wito. Salimia Mũgĩkũnjũ sana. Shamona takomenya mundu kwendete wokere mundu wiciragia oro mawega kihoya kuhoera wega gutire kindu kimuria thino takomenya mundu kwendete mundu wiciragia oro mawega kihoya kuhoera wega hayaya koroga wawandiko nikwendete na ngoro yothe hayaya koroga wawandiko nikwendete na ngoro yothe. Karibu sana Koroga ndani ya nyumba sana. Ndokiaga kwĩnda ciothe cia thĩ wĩkenoka na kwĩna thĩna wene ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩ citihati ndokiaga kwĩnda ciothe cia thĩ wĩkenoka na kwĩna thĩna wene ikeno cia ngoro yakwa hayaya koroga wawandiko nikwendete na ngoro yothe hayaya koroga wawandiko nikwendete na ngoro yothe Koroga takorwanĩra tondũ wĩ mwega tiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo takorwanĩra tondũ wĩ mwega hayaya kũrũga kwa wandiko nĩ kwendete na ngoro yothe hayaya kũrũga wawandiko nikwendete na ngoro yothe. Etagwo Koroga wawandika ndani ya nyumba sana. Rusha tiguaga ũru wĩ mũrwaru Maheni ũremetwo nĩ kwĩkĩra
andũ Aheni. korwo nĩ kũrũaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega tiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrũaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega ya kũrũga kwa wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ya kũrũga kwa wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe Wokere. Sha. Sha sha sha. O makiano. Sha sha. Igwe. Shama.
Omuthenya kiroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩhĩra maiye na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ima na thome Kemiria ngĩthoma cukuru Gakũyũ nasarĩ ũkagira tene ũkandehera ndoro ya biũ twetio nĩ mwarimũ ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩona ingĩgakua ngombe mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ima na thome nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami mwanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩhana kĩ no Ngai angĩkanahe kanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ima na wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ima na Musharo na kuona sana hai shaka maduthi keno Jackie Muhamba, what you doing? MC Shosho wa Baraka na kuona sana. Yeah. Wodo etago Kenston na kuona sana. Vika njogu indika mwana makiri ya Sharon mtoto wa mama. Heine warembesha maisha. Rika na pepe unamba ne 525241. Account ni mwandike reto inarambesha wekela na igana. na mũndũ ĩtaga wakwa nĩguo ndaigua mwĩthũ itegwĩkinyĩra nayo agoka thũa nĩguo ndaigua mwĩthũ itegwĩkinyĩra nayo agoka thũa switi thũa na niĩ ngũthũe ngũthũane wendo gĩcama nyoĩ thũa na niĩ ngũthũe ngũthũane wendo gĩcama. Oh, it's so serious. Maisha makuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga ono gatagatĩ wĩnorĩa endete na kũinamĩrĩra haga gũthũa kũreka horera wĩnorĩa endete na kũinamĩrĩra haga gũthũa kũreka horera njoĩ thũa Aiwe, beotie. tũthũane wendo gĩcama njoĩ thũa niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama.
Tuiguanagirwo nowe njagũrĩte wakwa tandira njeterera tũtwarane hamwe nowe njagũrĩte wakwa tandira njeterera tũtwarane baby sweet hanie ngũrũwe tũrũane wendo gĩcama sweet tũrũane wendo gĩcama au nä hewa gacokera bu gacokera aingä må thuri å cio nä araigua wega Mutambo-inĩ wa Inooro TV, Inooro FM tukona koroga sana. Andũ nathũa wega we. Tekiojo. Ene, cokera rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Jerry White. Rĩogethera ifotepo. Sha, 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 sha. Rusha. Irato. Ena irato cia hwaiti. Muthuri na mutumia uyu. Matching. Oiga, ¿qué le venga? Matching. Tana. Yakwa nĩ kĩero. Rarera ngoro kamane tio njĩre kana rĩ ũndũ njuaga tũkĩaria kana maneti nakũnie ni njoĩ na gĩkũyũ-inĩ kũrĩrwo ti kũnderwo Tũkuonie rĩu. Ĩno nĩ ya Gen Z. taririkana tũkĩmenyana nawe atĩ twathoni-inĩ Jemini wa toro na twarĩkĩnginya ona rambũkene gũkĩnyunĩra ritho gĩthũka kĩroko gĩtia mũico tũgacemania mĩrũ ũkamũgĩrĩka mũtigania mĩrũ nangĩ ngwĩthambe tondoro ya gũthinga ĩna ndiganĩrwo kana nĩndĩnda kuona etagwo kũrũga wa Wanjikũ thĩinĩ wa Inooro TV, mũgithi mũthaka mũno makĩria ũrĩa tũkũrehagĩra mũthenya wa Friday. Good evening. ngore no yakwa ndaiguire ya kwenda na ũrĩa wĩmbirĩkaga hena thĩna ndirenda kũhe tũtĩũgoka wĩ wiki nacio mũciĩ ticomo wetagwo neti neti ya mbere kwĩra ũketaũ wokire na kĩirĩtu kĩho gĩkuku nĩkwĩra hĩndĩ ĩyo ngĩgoka wĩ wiki nĩatũma ũndũ ingĩenda twaria tũrĩ erĩ nĩtia mũico tũgacemania mĩrũ woka mũrĩa rĩtagũtigania mĩrũ nathiĩ gwĩthambe tondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩnda kuona Oh my God. Jokia ngai Gokiaria na thimo njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũcũnga nĩ ciugo njega njĩraga cia wendo no ndakwĩra ũke mũgoka mũrĩ aingĩ ũherithĩtie kũigana maneti hĩndĩ ya kerĩ ngĩkwĩra ũkenĩka mokire mũrĩngĩ nginya cũcũ wanyu mokĩrĩa mũkĩnyua kuhĩ mũthĩ hĩndĩ ya mũico
togasemania mĩrũ ũkamũrĩa rĩkagũtigania mĩrũ nathiĩ gwĩthambe ngondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩkakuona Wawajiko Koroga Wawajiko Koroga Wawajiko Ogwe Sha Ogwe Twende koroga fuata koroga dio na badore mokoro wa janzi twende osho koroga tabo koroga wa jiko wa janzi si aliro 1998 Endo haro mudakate aona egekego Adere medanete na makaitania Kaya kamarami mana magatorania Marega nayo moike hatari megende Ende wachiare irekana no igatua maitu Itore amami vitore tikiore nade Nandera jeriri ate miure daga Ito siare kana kake nyupa yarabe Otoroka Okana oda toto Sha Yoriri kanaga hetera toeda naga Usare dorito nesia kolika vera Apoera ga odiga niriodo Amogo davito peragoro diro None mano Ende wachiare irekana no gato Itore amami vitore tikiore Emanera jeriri atendore naga Usare kanaka kenyupa Shama Over Adaya onaga de matire bureki Omario kama koere ndero panire Anema Mae matoma kudio do kamosi Eka mona yo beri vieto verema Ene wachiare irekana no gato Itore amami tore tikiore late Andera jeriri ate miore daga Usare kanaka kenyopa Kemiri Jagua Tensko tunakuona sana Jaribe how are you doing? Adoya wonaga de matire bureki Omario kama koere ndero panire Amae matoma kudio do kamosi Eka mona yo beri vieto verema Ende wachiare irekana no gato Itore amami vitore tikiore late Andera jeriri ate miore daga Ito siare kanaka kenyupa Ani mashots dadili Ogone kwa inoro Alright Ene hale odo gokoera na orike Mahoya ni moirio sia mowedio menyale Irikana gakaike koya gakai Saitani gakanone mweka toikerere Ene wachiare irekana ogigatua maito Nitware amami tore tikiore late Andera jeriri ate miore nagata Tusiare kanaka kenyopa Kasana Rusha Sha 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 One, two, three, kamata.
Enda gukonia mundu ungiruta madansa maya. We wa dansa muna urugata soka na ho uguo. Soka nyigiririo njogona wa ruthuri. Mucoke mutwikire climax. Murenda njuka. Karo hau mwina njogona wa ruthuri. Nona hau rugamite. Hau rugamite. Nataka hawa madancers washindane na ule jamaa. Nakwapi dansa mwingine? Wanne. Bas. Acha uone sasa kionjo. Hawa dancers mutatupa kazi leo. Acha hiyo climax. Climax. Tona. Njogona wa ruthuri. Tona jomana, zungusha, tona jomana, sha. Ndekere muhikire to inie kiuno kiu kurugaruga hau turacindana turi atatu ne kiuno sasa gothi uguo nima twena sana koroga kiuno Ndio la thakara. No. Athuri are makejira kaende agima. Ya, ati he. Ino imratwara kongira. Tani tuthiria muico kuruga kaha. Taru uromenya kone. Uromenya kone ni njigana tawe. Ate bureki. Oguo. Nisi ciakwa ciumite ta waru ciake na ngobu. Atunengera nyama yo rigi. He, muratsinda atia. Oyo. Jogona ya sido. Thank you. Yeah. Sabo, sio na ngere. Aluminium. Agiwo. Next wa madansa ma. Ni wakati wangu sasa wa kushine. Kiuno imekauka kama ya. Saidivia. Abiotige. Sha. Abiotige. No do itarera bona ni haho. Nene ngero fura na johe goko. Here. Wakete mogini na kajoisi kajo aletia koina moge ukora dekai okejera ne mwake nione oidi wako Ugeni mero etu gata nigeiwa atokea na toge sejania naba Wende wakusere irie kolege koenda Abaya kuda sebire andi wako Anika yotare gatondo adeniogo idete kwatereire ndinoenda muingi karaba ndoraga konana kagere mahua ndagurite mahoire moko
tukirikanira muthi wa Jumamothi tugacemania na ende Saithia niguthaitha ndukana githuke kiriko nitwarikanire tucemanie nake mugwanja na nuthu ndarite caikara mwaka kota gukuhikire itu aikaraga thiko kira ndukumisi Anita yotarira tondu nirioguo ndindite ngwetereire ndina wendo muingi arama ndoraga kona na kagere mahua ndagurite mahoire moko niba hahoheire moko Kone mwana wa TikTok tuko live. Mogithi.inooro.tv mwana wa TikTok tuko live. Tanoka twarina hits. Tanoka twarina hits. Okorona oka itehuoka. Aya matiramenya. Abudire. 1 2 3 kamata. Aba lazima wasikiagi hiyo. No ginya ebu etaina wewe nigetha demonie ikiria na sasa hawa tanoka twarina hits. Korona tanoka twarina hits. No korona oka ikehuoka. No korona oka ikehuo. Reu toinagia. Kore mwana wa TikTok tuko live Mogithi.inooro.tv. Mogithi.inooro.tv. Mwana wa TikTok ni kuendelea kuingira thaisi. Nigetha ngoro ngithoma comment ciaku. TikTok tuko live. Mogithi.inooro.tv nataka kuingia sahi. Nigetha thome comment ciaku. Sahi. Korona tanoka mwari ahiku. Korona tanoka mwari ahiku. Korona oka mugiteo. Korona oka mugiteo. Eu no kurio ni madena. Eu no kurio ni madena. Oi kai. Korona tanoka twarina hits. Korona tanoka twarina hits. Korona oka ikehuoka. Korona oka ikehuoka. Reu toinagia komahege. Reu toinagia komahege. Oi kai. Ona warudhuri unapitwa sana. Nidrona kule mwana wa TikTok, mwana wa Mogithi.inooro.tv. Shake wanduthi keno. Eriko na kuona sana Jagawanyi na wamokuwa. Thank you so much. Miriam mwe haki. Wato sana. Korona tanoka mwari ahiku. Korona tanoka mwari ahiku. Korona oka mugiteo. Korona oka mugiteo. Riu no kurio ni mathina. Riu no kurio ni mathina. Na economy. Korona tanoka twarina hits. Korona tanoka twarina hits. Korona oka ikehu.
Akara nayo kaikiruka Euto inagio tomaede Euto inagio tomaede Oida Wena wa TikTok nataka kuingia huko, but before then nyabe kweli horo wigirembesha maisha muture waku ni unathakara muno makire ndo Inoro TV Inoro FM tukakurembesha muture waku thini wa rembesha maisha kire batile gwekana guthie kuria kwa thimo yaku M-Pesa paybill number wekira 525241 account mwandikire to Inoro besha wekira igana rimwe tu umuthi ndirakunegeria ciringi 50,000 na rucio rururakia unegererio milioni 2 I'm telling you that 2 million Kenya shillings kikira mwana wa Mugithi Inoro TV mwana wa TikTok nigenda ngorongera thoma comment ciaku wagesi wakisa kuona sana Liz kama unakuona sana ndani ya Githurai vote Bosco baby Joy you look so stunning Evito tauga enda koganire Tuganoro yoire keana maithori Sito amenya nire kamukaine Hando andikitwo mwena wa Rivarodi Ire andathie hau kamukaine Nidakenagio ni service ya susi Yamenyaga hari undu anjiciragia Agithina kiathia njihitagira Ikeneo mami ndagutuma gwiciki Uthio muiguithio ucio ndwari wendi wako Kuhaija twahaĩjakirwo Tukirwo narua Nikio ndũrathira Kuhaĩjakwo Margaret Nyams nakuona sana Sham how are you doing DJ anakuona sana Msoto 54 Menyera na ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ Tũkĩambĩrĩria kũinũkanagia nake Maita maingĩ nĩndĩhagĩra mbĩa Oiga nĩ Ngai mũheo ti kũingĩ Nderũrĩnja ndũrĩ mwĩthemere Naguo mũtino ũrutaga mũndũrĩrĩ Maĩcitithia thaithĩte tũinũkanie Kĩmũkararia ngiuga ndigwagwo nĩaka Gĩkeneo mami ndagũtũma gwĩciki Ũthio mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Kuhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tukĩrwo narua Nikio ndũrathira Ugona DJ Marcus yes Nena besa cia rembesha maisha Fanya mbio mbio fanya mbio mbio Taũni thaa inya cia ũtukũ Tũgũthiĩ rĩu tũrorete ya mũciĩ Tũtanakinya harĩa tũcukagĩra Ndereba akĩrwo atonyie ngari gĩthaka Nĩtũĩ nĩ maeni Thaka-inĩ twerirwo tũrute nguo O mũndũ acomoke na thuti yake Twĩrwo tũkamatane biribiri Susana kahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua Gĩkeneo mami ndagũtũma gwĩciki Ũthio mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wako Kuhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tukĩrwo narua Nikio ndũrathira Andũ othe manjĩrĩria kwĩmaga Ndare sisti sucia ndoya guoko igũrũ Akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩ ararega Ĩra Jehova nyoyo ũguo ndariĩ Gĩkeneo mami ndagũtũma gwĩciki Ũthio mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wako Kuhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tukĩrwo narua Nikio ndũrathira Rusha Todie Gorora Ewe koma edia todie
mono my dear. Arama siria ine makoano etu. Yojera yokwenda todhi eshere. Todhi etoga kene maisha no maya. Todhi etoga kene maisha no maya. Aye. Koroga maidenya ine. Idenya ine. Yandai sina biana yako maguta. Yandai sina biana yako maguta. Tero kake koya. Todie sere. Todie toga kene maisha no maya. Todie toga kene maisha no maya. Aye. Amatigia da joki ne oiru. Yengwe kera gakuo karia kamangere. Yene taisi umbere, ne taisi umboria. Odie toga kene maisha no maya. Odie toga kene maisha no maya. Aye. Sokara hawezi. Sokara hawezi. Haya, kamera nereko. Yengwe kera gakuo karia kamangere. Ekera gakuo karia kamangere. Etaisi umbere, etaisi umbori. Odi etoga kene maisha no maya. Odi etoga kene maisha no maya. Dago saborire gatate kaito. Bogo dagoro yako akeko. Gedori nega kwa okamane. Gedori nega okenagere ho ae. Oyo ne modenya wago ekenera. Oyo ne modenya wago ekenera. Gotida hore gedori nega. No kore anakojua maisha no maya. Ate no kore anakojua maisha no maya. Yondai sina biona ihako maguta. Yondai sina biona ihako maguta. Pero kage koya todie sere. Todie toa kene maisha no maya. Todie toa kene maisha no maya. Sha. Aidani hapo anyumoze. Kuo Karia kamangere. kuo kare kamane. Neta isi hubere, neta isi hubere. Neta isi hubere, neta isi hubere. Todie toa kene maisha no maya. Todie toa kene maisha no maya. Yende sana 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 sana. Yondai sina biona Hapo maguta. Yondai sina biona ihako maguta. Pero kage koya todie sere. Pero kage koya todie sere. Todie toa kene maisha no maya. Todie toa kene maisha no maya. Yaani bana kuona sana badanga labda kutaka maua garanite na kuona sana chagawanyira mkuu Jerry Baba. Rika na tukaretia dakika 13 peke yake. Nigetha koroke otane thiini wa Rebesha maisha. Na ni urumuno makirio kiaga mbeca ici. Na dakika ni 13 citigarete uko wapi? Ikira thiini wa draw thiini wa PayBill number ya 525241. Wana wetu account ni mwandike ritwa Inoro. Mbeca wona wetu wekire ni igana. Uthake maita maingi dakika ni 13 citigarete. 13 minutes. Sha. Kenya go kahora mwana wa maito. Mame Kenya na gelori
motidu agemuteithia amundo gikenia andu othe thu nicio nyingi na nie nguthio uguo ota mundu kinye gwakwa ota mundu gutha guthe ota mundu na nie hingurirwo ota mundu. Etagwo kuruga wa Wajiko 11 minutes to 12. Tawira kihoya gaka ine mwega Nagika ya gucenjia maica no imwe Kahorerwo thimũ imwe maica macenjie Magwitage mũheani no ti mũhoi Na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ Kinye gwakwa ota mũndũ Gũtha gũthe ota mũndũ Na niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ. Agemuteithia amundo gikenia andu othe thu nicio nyingi na nie nguthio uguo ota mundu kinye gwakwa ota mundu gutha guthe ota mundu na nie hingurirwo ota mundu. Etagwo kuruga wa Wajiko ndagika ni 10 citigarite wa maitũ ni uretha mbeca cia rembesha maisha. Tafuta baba, tafuta mama. Ona mundu na indo ciake tiga gwiciria uria ngika muiganane nduyekagata kuriugaga mwithatu othakenda akihitia riganirwo mbia niciaga angie nguthio uguo ota mundu kinye gwakwa ota mundu gutha guthe ota mundu niĩ hingũrĩrwo ota mundu. Jenny Wajiko wa Sun City Mankadam za kuona sana. Hi Joy msanii wa gospel ulele kule Jami wa Super Day. Tawira kihoya gaka ine mwega Nagika gucenjia maica no imwe Kahorerwo thimũ imwe maica macenjie Magwitage mũheani no ti mũhoi Na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ Kinye gwakwa ota mũndũ Gũtha gũthe ota mũndũ Niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ Ate ngũthio ũguo ota mũndũ Kinye gwakwa ota mũndũ Gũtha gũthe ota mũndũ Niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ. Etagwo kuruga wa Wajiko sha Naturi sana Omode Jim Dazel Darevera sha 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 sha. Kaukanua Ata Agagocenjia gũgatuma na cindano Kaukanua Kaukanua Agagocenjia gũgatuma na cindano Tumia tumutumu Data cia kwa ndocio ate Data cia kwa ndocio
cio no ngwirire ndeto ciakwa nduciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua kau takuja shona ndeto ciakwa nduciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano twatigie ndagĩka ithano heande thabita nĩkũrũrũkana nĩgũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kamũkĩnjie kũgũrũthua oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kamũkĩnjie kũgũrũthuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano ũcio mũnua ũcio mũnua waga gũcenjia ngũtuma na cindano kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano yanda sana wega nithiere wega rege baba iromo ciakwa ihutia ciaku rĩgĩkĩrĩgĩrĩro iromo ciakwa ihutia ciaku rĩgĩkĩrĩgĩrĩro muhotani wa Rebesha Maisha Agnes Nabangu katika na 48 congratulations ateno yo matatu arulaya timoranga ateno yo matatu debio kare mumuye iromo ciakwa ihutia ciaku rĩgĩkĩrĩgĩrĩro iromo ciakwa ihutia ciaku aya me rĩndio-inĩ maraigua makarigo acio nĩ kũmumunya na rĩu ngai
Ndoraga na dikone Dona bisa no kolera Narora ya timoranga Ate no yo e matatu Narora ya timoranga Ate yo e boda boda Ebi o kare go eberie O kare go mumanye Iromo siako ai utia siako Korege regero Iromo siako ai utia siako Korege regero O kare go eberie O kare go mumunye Iromo siako ai utia siako Korege regero Iromo siako ai utia siako Korege dakika za mwisho. Ekoroga Hawa chiko Koroga Hawa chiko Wokera Ekoroga ya Hawa chiko shamara Oguwa ya Oguwa wokera dakika za mwisho. Rosita sige mayore atotugataga Sitige karia olona moigororito Sige mañana Torete atogitete Singerireria como menya imotungate Asio metagerera kuona niengehuka Ere tungatanga iga indareke Tangieterera kuona beo yake ikiura Getomire tagonga iga indareke Wokera Abo sana Sha Iwakomire libitare makiuga nĩgũkua Mateo tukataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Makomire libitare makiuga nĩgũkua Mateo tukataga Asanoke mono Sharona Sha Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka Emera tukatanga iwa hindareke Nandangietarera kuona beo yake ikiura Getomire tagonga iwa hindareke Maherikana, oya nairomo, nigogo nairo, lusiakwa sanyona, esikajoria, kayo okagera, niveitana, epigeriganiro, gosoka, anirikanoire, uganewe, Emmanueli Wangai, eonirikanite, ikeonirasoka, uganewe. Atumio de Akirundi, atumio de CWE. Ay, se no enseña. Emata Ivana Marea, Tana Bailana, Ogeta Unyoni, Yemenia Gamu, Adori Wagoria, Odiona Kogi, Ogoria Natika, Erigale, Epigere, Osoka, Wanini Kanile, Ugane, Emmanueli Wangai. Eonirikanite, ikeonirasoka, uganewe. Yeah. Show. Haya. Oi. Ogeta unyonie, kemenyilia yangu, kadole waloria, odiona koge. Oguandia nateka Erigare Koine baba Epigere Ego soka Wanire kanire Koine baba Ikareo Emmanueli Wangai Neodiri kanete Nekeonienda soka Kugane wega Emaba Ivana Maria Enila Ivana Okeanda onyonia Kemenyi vyange aku
Adore waroria Obio na koke Okuwandia na tieka Gerigarewe Gerigarewe Osoka Adiri kaneire Kuganega Emmanuel Wangai Neodiri kanete Ekioni kasoka Kuganewe Hallelujah Oigai maundu maria okunyonia Okonoke honokio Ndorenda kuhonoka Eni ndikwenda Gerigarewe Osoka Adiri kanete Kuganewe Emmanuel Wangai Neodiri kanete Ekioni kasoka Kuganewe Onoke rĩngĩ rĩmwe Kwaria ũhoro wa wendo Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ Ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ Nĩ wendo wamawegania Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa yatuma Ngoro yakwa ĩkaigua Nĩ tondũ wa mũhonokia Ciĩtagwo cia kanitha Amĩandĩra ũguo tondũ kanitha ndigathiĩ Sunday Ina piũ Mũndũ angĩendwo nĩ akenaga Sawa Macharia Akĩendana nĩ akenaga Amu gũtirĩ ũtendete kwendwo Wendo wĩ cama kwĩhũkĩ Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega Nĩ tondũ wa mũhonokia Twende Na ndagĩka ĩmwe Gũtirĩ ũtendete kwendwo Onawe nĩwendete kwendwo Ona niĩ nĩnyendete kwendwo Wendo wĩ cama kwĩhũkĩ Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua Nĩ tondũ wa mũhonokia Wambara 1, 2, 3 kamata Nawe ndũngĩrĩkia na iana nĩguo weka wega Nĩ ũrenda kũhonoka? Ndikwenda Amborehe mũhothi Sunday Amborehe mũhothi Rĩu harĩa aciari aitũ marĩ mũciĩ na he mũndũ ũgũkundĩte kĩndũ akenete ararigwo nĩkĩ twamũrengithia ndaci We are very happy to have you today Ndenda ũgeithie andũ maigana na ũcoke ũtwĩre kaũndũ Ngeithie andũ maigana ũna Recha wa Njenga Bako mũndũ ekũndũ gwĩtagwo Gĩtiha Faith Shiro ekũndũ gwĩtagwo UK na geithie sister itũ ĩtagwo Magi Ndigathenge he handũ ahoreire mzima he handũ ahorerete na Mudiska Mukarangi etagwo Mudiska Mukarangi Tũrathiĩ nawe hau mahoreire Ndũkagerie kũndiga Tũgũthiĩ handũ hau Hau andũ acio mahoreire ĩyo nĩ group yakwa na ndĩrĩ mũku Ngai Ona he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ rwarĩ rwa John Disho inagwo ũkai tũthiĩ tũkone ũrĩa gĩikaire ciamũkarĩire agwo na mambura I'm telling you ini nawe tũgũthiĩ ho I'm telling you Gaturi ndũnangeithania Gaturi my brothers Mwangi Kimani Wacira my uncle Gerardi na mũtumia wake tata witũ na ciana citũ ciothe na family citũ ciothe gĩthĩka-inĩ aingĩ aingĩ mũno na mheshimiwa witũ Gathee wa Njeri Gathee wa Njeri mheshimiwa yes my son he mũndũ kũnjĩrĩte ngũgeithie wĩtagwo rĩrĩ Njoke gaitũ athiaga mũtu haha rũirũ andũ hetagwo Valerand Migas thengio mũno Njoke gaitũ na njĩra nĩ akenaga mũno nĩ ũrĩa wĩkaga ndĩkwenda gũkwĩra kaũndũ na rutoni wa kĩrũgano abe atige ona andũ manda gũkuona makuonaga Facebook na Instagram na Kuruga Wanjikũ TikTok Instagram Twitter YouTube kũu guothe nĩ ũkũngora Kuruga Wanjikũ tuma na timu yuma haha timu ĩno yothe ũrona andũ aya othe nyambe ngwambĩrĩrie na dancers aitũ metagwo Black Warriors Black
Warriors. Warriors. Na mararuta wĩra mwega. Mwega muno. Na nĩ waremwo nĩ ku dance. Ndinaremwo. Ndeke. Nĩ hareta itungu. Ate tungu he. Nĩ kũma mũno nĩ ũndũ wa kwambatĩire maciaga turi. Kũnyata maũndũ. Mwena ũyũ tuma na Timo wa Esther. Timo wa Esther nĩ mũrata wakwa. Timo wa Esther na nĩ tũgĩtigwo na ndagĩka nini ũguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. But before then ngamũira backup waku. Nĩ agwete. Oh yes, njĩtagwo waka gĩcikana waka sana. Waka sana. Yes. Kwani unawaka sasa? Mimi huwa na waka sana. Yes. Unawaka. Unaona ni mũndũ iria cingĩnora ingĩtuĩrwo wega. Ukithiania na kũruga mũndũ ri. Kĩmũndũ kĩngĩ speaks parts. Nĩ ũndũ wa mĩkiheo. Yo nĩ andũ arĩa me icoko ũguo. Nĩ mwana nĩ wa gũtharanwo. Nĩ Gen Z. The millennials. Nĩ hinya ũreyonania. Tumana Timo egũtũnyitĩrĩra mũno makĩria. Nĩ kũngeithĩria wakiri wakwa wĩtagwo Vincent Mwangi. Ũko nginya na wakiri. Nĩ. Wĩ mũru we. Mark George hena ũndũ ũrenda kwĩra mũndũ. Ũyũ wetagwo Timo wa Esther mwena ũyũ. Thank you. Ũyũ wetagwo Tony wa keyboard. Tony wa kinanda. Tony wa kinanda. Ũcio wetagwo Amdio kana kama wa Esther. Yes. Mwanake ũrĩa mwĩthĩ. Mwanake ũrĩa mwĩthĩ wa rika rĩa Gen Z. Tekera ngũbia ta Gen Z. So no rĩtũ nina gũkũ. Etagwo atĩa? Etagwo Ken wa Marefe. Ken wa Marefe. Na rĩu rĩ tuma na timu ĩrĩa ĩgũtũnyitĩrĩria mũno makĩria. Timu ĩrĩa ndĩrenda gũkũ introduce thaa ici. Twambĩrĩrie na graphics agwĩtagwo Nelson Kamau. Yo mwĩra nĩ wega. Thank you Nelson. Kamera rĩ tuma na andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. And I'm telling you kamera andĩke ngwĩra iko hena kĩndũ kĩangenia thĩinĩ wa show ino mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ cameraman arĩa tuma na mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni ndĩrona ũrĩa tũrayoma ciĩtagwo shots cirathiĩ ũguo igaikũrũka ũguo cigathiĩ oro maroya makĩendĩtaga hau no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũrĩa manoragia tarora harĩa no wĩcirie nguĩte na gũtiria tũgĩcemania ngiraũndi makoria what's up nĩ gatu gakundera tuma na mũndũ ũgwĩtagwo wacha nikwambie Njĩrothe tuma na mũndũ ũgwĩtagwo Karuga Karuga ni kau. Nĩ wakona kau kareka ũguo kau. Nĩ kũruga na Karuga. Agatuĩka kũruga. Wakona. Tuma na mũndũ gwĩtagwo Brian. Mwana ũcio nĩ wa Embu. Endaga ũrimũ. Tuma na a lady. Nona. Na tuma na mũndũ gwĩtagwo Jim Dalzell. So no wali kariya rĩrĩ ya generation Z Gen Z ucio M-Pesa balance yake rĩ aroneka urarĩ kuo menini gukira miaka yake M-Pesa tuma na mũndũ gwĩtagwo Francis nĩũndũ wa sound tuma na yes Nyanze ugienda kumwita wega Nyanze otiri yake ni hake kana Francis guo tugira avere ya kamera tuma na studio operator gwetagwo Saleh tuma na mũndũ gwetagwo production assistant na wa social media etagwo Nelly no gũtũtwarĩte TikTok live ona kũrĩa mwena wa Inoro TV ni gũtũtwarĩte thĩinĩ wa TikTok by the way tuma mugithi.inoro TV na tuma na Jornato haya na tugo wika muthenya wa mũthĩ tuma na director haya aronanio niki tareke tuone ringi haya na nĩ kairũ ta kĩrĩa thaine ũrĩa komereirie kamera rora kamera nĩgetha ndũma haya na kamera ĩyo nĩ kũneo nĩ Jim Dalzell no kũnengerwo acaini nayo tuma na director witũ twendete mũno wĩtagwo Regina Regina thikĩrĩria naigua no ũcio cio nĩwe wĩtagwo Regina aragia na ngamwĩra nĩkĩ na tuma na munene witũ producer wa show ino yothe andũ ayo othe tũrũgamĩte haha mũtumia twendete mũno etagwo Alice
Alice uri okorire waigira hari ugu twoke na muno nindu wa gutucerera nyago yes that one twoke na muno nindu wa gutucerera guku kwa Inoro TV. Thank you. Na ni wakinyo na live tuire werirageria kuona Joy wa Macharia Ebio he Sarabu kwa monene na ni ndiraria ndakuona na maitho ngakona na maitho makwa ndiokaga gaturi ngakona na maitho makwa ndakuona umuthi aturi ndiokaga riu ngegenyo ona riu tondu ndakana muno rucio ko tanguka hare hajeri wa cero hare 44 ne goka no nginya goka etiguo ndona uria thondeketwo wega thank you, God bless you kuruga wa Wajiko thank you nitwake na muno Mark George guku andu makenetio muno niwe kuruga mundu witagwo Shiwa Donholm guku no mafaya emoji ginya kigera chairman andu othe ginya ndrona andu amwiki ndiramona meguko andu a boda boda asante sana maruga kuruga manzi uko juu na wadaro ni akugeithia thank you sana yake ni rwimbo rwa corona tutirigaine na muthuri ucio corona thank you wadaro na wainaina emwena wainaina bigi emwena wa Kasarani haria sports view ni akugeithia muno na mundu witagwo Wanjiro wa Ndoro ona Jo Modia emwena wa Ruiro asante sana na Wangari mwari wa Kimata acio othe makerete muno Wangari wa Kimata no mumenya thank you ndimwita Mama Lewis ndimutengoraga yes Seke Dubai yes ate waseke Seka auge Dubai watching from Dubai Seka Junior ria kwenda tugathie sana nio anadio kani ahotire kwiruta hari alfajiri au dangiuma twoke na muno makiria ni ndu wa gutucerera thank you na togwo wika hari na mundu uitagwo Timo undu ucio aranjara ndaurega thiini wa ritwa riri ria mugithi akwira atia I refuse etekira kwaja muthe ndingi mane kamero uri mwenye da kamera nenie ndirauga kauma hari Alice ambia kunjira na inaiga mwe ndacoka hari ndigwika uria urenda niwe neguo taru ngwire tondu mahe kamero magaithania na ndiramane na touma hari ni tukumenya uria tukwaria ni we ndi Alice ndaginjira undu ndugamita waguo ti undu mutumia uria aginjira kana atia George uthiri undu ungi atia njirire ndokahanyite andu geni atia I refuse yeah I will not do that taru aranjika dirona tokena muno kuruga nindu aguka gutucerera God bless you so much. Amen. Until next time nego kamuthenya ungi itiguo tutinarikia ndirenda mundu witagwo Mark George tuthakire rwimbo rwaku na nitugacokereria muthenya wa Friday no yukite ni njitagwo Joy wa Macharia tucemania nawe thiini wa mutambo wa Inoro FM muthenya wa Monday thaa 9 nginyagia thaa 1 cia hwaini. God bless you. Njitagwo nyina wa Gaceri ini na ni njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Hakuna.